Mwĩrori wa Kameme TV, ngagĩkena kuona atĩ no tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Waikaro. Ũmũthĩ ngĩenda gũtheceraga kwa mwena wa Ruiru na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ ũ ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Bushline. Niĩ ndirĩ ũkoragwo wa Bushline, koguo wega nĩ kwaria na mwene Bushline akorwo agĩtwĩra maũndũ marathiĩ atĩa mwena ũcio. Ngĩenda ũgeithie mwĩrori wa Kameme TV, mwĩre ũrĩa wĩtagwo, kĩrĩa wĩkaga, kũrĩa mũkoragwo, akũmenye. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna bwana Albert Njũgũna gũkũ matũra-inĩ maitũ ma Ruiru. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ na ũikaro. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Bushline Properties. Ndĩ CEO wa kambuni ĩno na obici citũ cikoragwo Ruiru. Na ngwĩciria onawe nĩ ũrarora ũkona rĩera nĩ rĩega, ona ĩ thutha wakwa nĩ gũthaka. Karibu ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha tũtuĩke kwaranĩria na nĩ ũgũteithĩka. Maũndũ nĩ magĩrĩru gĩbiũ. Maũndũ nĩ mega, Albert. Ngakĩenda kwanjia Biacara nĩ njega. Ngenda kwanjia kũria na atĩrĩrĩ, ona itanoria biacara ũrĩa ĩhana. Bushline. Rĩtwa rĩu na tondũ twanaria nawe riumanĩte na kĩ, kana rĩciria rĩa rĩtwa rĩrĩ rĩakinyĩire hau atĩa? Rĩtwa rĩa Bushline, ta rĩu ona ũngĩrora ũndũire witũ, especially ya Gĩkũyũ, ũngĩtuĩka nĩ ũragũra mũgũnda, kana tene baba wanyu angĩtuĩkire nĩ arauga nĩ agũrĩte mũgũnda, aigaga ndĩna gĩthaka. Then we tried to come up with a name, rĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩrĩa rĩrĩtwaranaga na ũndũire witũ. Nĩkĩo twaigire nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria Akenya thĩinĩ wa raini ĩno ya kũgũra ithaka. Koguo makorwo makĩgwatĩra ithaka. Makorwo makĩgwatĩra ithaka na ithuĩ tũkorwo raini-inĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩmateithia. Na nĩkĩo tũkire na rĩtwa Bushline Properties Company Limited. Yes. Mwaka mũhetũku kambuni nyingĩ ona to cia mĩgũnda ona kũrĩa kũngĩ andũ othe marutagĩra wĩra makorwo makiuga warĩ karĩ kahinda karitũ mũno nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Mwaka ũyũ tũroka kũrĩkĩria wa 2018, ũteti ithurano nĩ twakĩrĩkirie, kĩwonjoria mĩgũnda-inĩ ũkoretwo kũhana atĩa? One, we had a challenge, eh? Tondũ tũkĩrĩkĩrĩria mwaka wa 2017 no ũririkane nĩ kwarĩ na ithurano na nĩ cycle ĩtakoragwo ĩ njega mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, whereby tũthiaga tũgakora economy itũ ĩkũraga 4 years, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mwaka wa gatano rĩrĩa tũragĩa na gĩthurano rĩ, ningĩ economy ĩgatuĩka nĩ yaikũrũka. Na rĩrĩa tũraiga economy nĩ ĩrathiĩ ĩgaikũrũka rĩ, nĩ Akenya kana the public themselves magakorwo matirĩ na liquidity ya gũkorwo magĩka maũndũ. Two, ũgacoka ũkarealize lenders kana creditors arĩa o bengi rĩ, matirahota gũkorwo mena wendi wa kũheana mbeca, tondũ nake nĩ arenda gwĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ngũnengera mbeca ciakwa nĩgetha oe rũni, probably agũre kĩa kana ake rĩ, nĩ egũkorwo na ũhoti wa kũndĩha. So ũgakora aya nĩ mara withhold resources, mbeca, mũkenya agakorwo ndarĩ na mbia. Still ũgakorwo ũkĩona, for example, foreign investors matirenda kũ-invest thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũkarealize rĩrĩa tũroka kũgĩa gĩthurano economy nĩ ĩthiaga ona kĩarĩka rĩ, still nĩ mark-timaga ĩngĩgatuĩka nĩ gũtuĩka atĩ nĩ eka atĩa, nĩ yanyita wega. Ũguo ũgakora tũkoragwo na almost 12 months, mwaka ũmwe, economy ĩtaremenya harĩa ĩrĩ, na nĩguo tũrahanaga by the end of 2017 and beginning of 2018. However, nĩ tũ realizĩte growth tondũ Kenyans nĩ magĩire na confidence with the government ĩrĩa yokire ĩkĩingĩra, especially even in the real estate sector. Actually, this is a sector ĩrĩa nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ĩra control much of the revenues, kana mbeca iria nyingĩ irakorwo igĩthiĩ thirikari ĩkĩamũkĩra kana iria iratuĩka gũkorwo iki exchange within the economy. Sector ĩno nĩ ĩrakorwo ĩgĩka wega mũno. So we saw a decline by the end of 2018. However, nĩ tuonete economy na sector ya real estate ĩgĩũkĩra kumana na we got the public got confidence na mũthamaki witũ. Two, we also saw the handshake ĩrĩa yokire ĩkĩ neutralize completely, na rĩu hagĩkorwo nĩ perfect competition market, harĩa rĩu nĩ market yenyewe, the forces of demand and supply ika determine Gũtirĩ ũrĩa mũndũ gũtirĩ na araruta na biacara. ũteti ũrathaka thĩinĩ wa Gũtirĩ na biacara. ũteti rĩu nĩ kũhorwo. Yes. Hena mwanake, hena mũthuri, hena mũtumia, hena mũirĩtu handũ ũrakorwo akĩyũria nyingĩre thĩinĩ wa thũgũrĩ ya tĩri, ti ta mwendia, ti ta mũgũri, arenda ĩhĩ ndĩrenda kũria ta mũgũri. Nĩ wega mũndũ ũyũ akorwo akĩhiũkia ũhoro wakwa ũkorwo nĩ mwene tĩri handũ? Na nĩ ũndũ wa bata mũno. Actually, it is true, it is, yes, na nĩ ũhoro wa bata. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, nĩ njugaga kaingĩ, ũngĩrora kuma tene, kuma nginya the Old Testament ya maandĩko, tondũ tũkĩrĩ akristiano, nĩ tuonaga nginya andũ arĩa maigaga ũtonga mawigaga in terms ya tĩri. Na nĩ wathiĩ ũkona mũthuri fulani, kana ona nginya rĩu, either tene kana nginya rĩu, ũngĩenda gũkorwo ũgĩ consider gũtigĩra ciana ciaku ũtonga, ũcitigagĩra tĩri. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩho gĩtamagwo to be better. Kana kĩna security njega ya gũtigĩra ũtonga tiga tĩri. Then mbeũ njĩthĩ rĩ, this is the right platform. Actually, ũngĩenda kũ realize growth thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tagũra properties according to your ability. Angĩkorwo thaa ici ũhoti waku nĩ tũburoti twa 500,000, kindly thiĩ ũgũre tũburoti tũu twa 500,000, nĩ tondũ in 2 years ta rĩu ũngĩhota in a year kũgũra twĩrĩ by whichever platform kana means ũgũkorwo ũhetwo, hihi nĩ kambuni kana maybe mũndũ nĩ mũndũ individual ũrakwenderia, mĩaka 3 4 ĩkĩrĩka rĩ, ũgakorwo na ciata inyanya cia icio. Ona ũngĩtuĩka nĩ ũgũciendia rĩ, you have enough capital to do something that you want. Hena mbeca cionekana hau ũguo. Hena mbeca cionekana handũ hau. So nĩ wega andũ korwo maingĩrĩra thĩinĩ wa ng'ũndũ. Actually, thaa ici ona ũrĩa ũratwĩrorera, ta nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩndi nĩ ha ingiuga gatĩri gaka nĩ gakwa? Ta nĩ twambe twĩyũrie hau, tondũ okorwo ndũrĩ, then ndũrĩ nĩ cikuo cia raithi. Ona kaba ũtwĩrage nĩ ga 50,000. Hao harĩa karĩ. No nĩ ke handũ, tondũ o mũthenya nĩ kara add value, yes. Na nĩ kĩrĩkanĩro kĩũrĩtie mũndũ nĩ kĩ wĩ nakĩo. Ĩĩ, ningĩ wĩ nakĩo, you see. Itanarikĩra mũno nĩ ũndũ wa ũhonoki, Mr. Kamau, njũrie, nĩ ma nĩ tũkĩgio nĩ gũkorwo tũkĩgũra, no akora nao matwĩrutĩire magoti gũkũ, magatwĩra ici cianyu mũgũcigĩra tũgacioya, twĩrore nakũ? All I can say is this, eh? Nĩ wega mũno mũkenya wa mbere handũ haha hena mũici rĩ, nyambagia ngaiga atĩrĩrĩ, one, gũtirĩ mũici wiyagwo. Ũguo mũtonga kaingĩ gĩtonga nĩwe ũkoragwo agĩka atĩa? Akĩiywo. The same case ona sector ĩrĩa ĩna ũtonga rĩ, nĩyo ĩkoragwo ĩgĩka atĩa? Ĩna ũkora mũingĩ mũno. Therefore, we need to realize atĩ thĩinĩ wa real estate ĩna a lot of promising na tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩtigĩra mũno. Kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ understand na tũkĩmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa batiĩ kũingĩrĩra sector ĩno ya real estate, nĩ makinya marĩkũ batiĩ gũkorwo ngĩbuata, no ũcio batiĩ gũkorwo ngĩthiĩ gũbuatĩrĩra. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Kenyans nĩ haha tũhĩngĩcĩkagĩra, tũgũraga brand. Kambuni Z nĩyo ĩrapia mũno TV-inĩ, nĩyo ĩroneka mũno. Nĩ ĩrahũra marehe biũ. Yes, nĩyo ĩrahũra rethi gũkũ. We ũgathiĩ kambuni-inĩ ĩyo, remember, ona ndũrĩ na platform ya gũkorwo ũkĩgĩa na an audience na the director kana CEO wa kambuni ĩyo. Ũguo ũrathiĩ ũgakora aruti a wĩra, andũ aya marakwenderia buroti kũringana na rĩtwa rĩao. Ndũrĩ na chance nginya ya gwĩka verification ya document irĩkũ iria menacio, tondũ ũthiaga thaa ici, ũthiaga ũgakora mũndũ ũrathiĩ ũkonio mũgũnda, ona ndũrĩ wekĩrwo bacon, ndũrĩ watinangio, ũronio mũgũnda ĩka 20, ũkerwo kĩa gĩaku gĩkaima haha no ũtinangĩirio obici. That is not the way to go. Tiga tũtigei kũgũra brand, tondũ hau nĩho tũhĩngĩcĩkagĩra. Ta thiĩ wonio the four bacons, wonio title. Mũndũ ũcio ũrendia rĩ, reke akorwo processete mũgũnda wake, titles nĩ akorwo ĩkĩte mutation na akarĩkia completely, in a way that nĩ ũgwĩtia mutation na ũhote kũ subject the document itself na the ground status, ũconfirm okorwo kĩa gĩkĩ kĩhutĩtie bara ĩno, nĩma nĩ kĩhutĩtie bara ĩyo. You are able to identify it physically on the ground rather than kũgũraga broti na ndũĩ harĩa ĩrĩ, ndũramĩmenya. Na Kenya nĩ ma-understandĩte. Actually, thaa ici rĩ, nĩ maroka ũkaigua mũndũ nĩ akũria ĩha title. However, he document ĩngĩ ngwenda metagie mutation. Ĩyo nĩyo ĩhotaga gũgũteithia kũmenya kĩa kĩu rĩ kuma the motherland rĩ kĩaumire hana, kĩaimire hana na kĩhana, nĩgetha ũtuĩke wa gũkĩ identify on the ground. Na angĩkorwo ndangĩhota rĩ, atuĩke wa kũ identify a surveyor ũrĩa ũngĩmuonia kana mũndũ ũgĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa mĩgũnda. So kwĩna tũrĩa nĩme tũingĩ. However, there is lot of hope. Andũ aingĩ nĩ matongete, andũ aingĩ nĩ magĩte na securities kana collaterals ingĩmateithia gwĩka biacara. Tũrĩa nĩme tũtũ nĩ tũrĩ mĩeke mĩingĩ mũno tũkoragwo tũkĩingĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya. Na hĩndĩ ĩmwe tũkĩaria nawe ũkĩnjĩra nĩ wega kũgũra kuma kũrĩ kambuni gũkĩra kũgũra harĩ mũndũ kĩũmbe, tondũ njĩra ĩno ya andũ kĩũmbe nĩyo ĩtamũragwo mũno. Hihi no ũtarie wegega hau? This is the information one, na nĩ ngũmenda kũ make the difference between the two. Ũngĩtuĩka nĩ ũragũra mũgũnda kuma kũrĩ kambuni rĩ, you'll do a search of the company. Weka search ĩyo, nĩ gũkuonia nginya directors. Directors aya rĩ, nĩ ũgũka obici ũmakore, you get that, na wone documentation ciao and all that, you see. Na nĩ ũgũkorwo ũkĩmakora obici na ũkĩmenye they are physically in this place na wĩra wao mararuta ũũ, na make sure that kĩrĩa marakwenderia rĩ, kĩna title deed, wĩkĩte search. So you verified the property, at the same time you verify the office, the company. So it is so good on that. Now thĩna ũkagĩra rĩrĩ, nĩ watuĩka nĩ ũragũrĩra mũndũ, ndoka ndakwĩra njĩtagwo Kamau Isaac, ndũĩ hatirĩ handũ ũthiũ wakwa wandĩkĩtwo Kamau Isaac, gũtirĩ. Gĩbandĩ kĩrĩa ngũkũrutĩra kĩandĩkĩtwo Kamau Isaac rĩ, kĩu nĩkĩo ũgwĩtĩkia. If you do not, kana ũremwo nĩ gwĩka verification ya gĩbandĩ kĩu rĩ, gĩkĩ gĩakwa rĩ, na actually ũkorwo wĩ sure atĩ niĩ nĩ niĩ Kamau Isaac rĩ, ũgũkora wĩ thĩna-inĩ, tondũ tũrĩa nĩ metha ici rĩ, marathiĩ makoya property manyitanĩire, even some na andũ ene properties. Niĩ ndĩ mwene mũgũnda. We wĩ mwene mũgũnda, ũkanengera arũme mũgũnda waku, magathiĩ makaruta title fake ĩretwo o we, magacoka magathondeka kĩbandĩ fake kĩretwo o we. No mbica magacoka ya mũndũ magakombora ũngĩ. Gathuri fulani handũ karetwo we, magagekĩra gĩbandĩ-inĩ. Ũguo weka search ya title, remember you are doing a search of the title deed, not the owner, ĩkaima ĩnje mũthee ũyũ oka akũrehera gĩbandĩ rĩ, na nĩ fake na ndũrahota gũ verify wega rĩ, ndũkũmenya uma gĩbandĩ gĩkĩ rĩ, githĩ ndũkuona nĩwe mwene mũgũnda? So there are two titles, one is a fake and one is an original. However, tondũ nĩ ũmĩkire search na yaruta details o iria rĩ, na nĩ search bandia rĩ, Na title ĩna rĩtwa rĩrĩ na na gĩbandĩ title kĩna ĩna rĩtwa rĩtwa rĩrĩ. rĩrĩ rĩ, we ũgateng'era na ũkarĩ Na ũkarĩha. Ũkarĩha. Na ũkerwo wĩke na ihenya mũno nĩ karethwo. Exactly. Ũgacoka ũka realize the moment warĩkia maũndũ macio mothe, ũgĩthiĩ harĩa mũgũnda-inĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩguo ũrĩa mwene nĩguo aroka akũria nĩkĩ ũreka gwakwa tu. Ũgacoka ũka realize mũthuri ũrĩa mwanaire mbeca rĩ, rĩu we ũkĩgũra rĩ, ona mwamũnyita mwamũtwara borithi rĩ, tuge wamũnete mirioni 5, wamũrora ũyũ ona ndarĩ nginya na 100 ũngĩmwĩtia, tondũ nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo nĩ mĩici. Probably we aheagwo 50 kana 100. Mbeca ciathire atĩa? Ciathire ũguo. We arĩ gacano ũguo, ũgakora nginya mĩici ĩno nĩ ĩrahota kwĩhitha, na rĩu ĩ advanced, tondũ o ũrĩa Kenyans maretia title rĩu maroka na kaango kau, na mostly kĩrĩa mareka nĩ gũ fake identity ya mwendia. Magatwĩra tũkũmũnengera kĩrĩa mũrenda. Ĩĩ, you see. Harĩa tũkũmũthakĩra nĩho So it is very tũgũcenjia. necessary mwĩroreri witũ agatuĩka wa ku engage na Ministry of Immigration, ku understand mũndũ ũcio gĩbandĩ aheirwo rĩ, kwao nĩkũ, nĩũĩ nĩ kĩandĩkagwo nginya location, sublocation and everything. Menya andũ acio nĩa tu. Nĩ twaigire hĩndĩ ĩrĩa ngĩtwaragia nawe, ũngĩenda kũ identify ningĩ wega, kũmenya mũndũ ũcio kana nĩwe mũgũnda ũcio rĩ, tafadhali tathiĩ itũra rĩu, ũmenye neighbors nĩa, morie kana nĩ moĩ mwene. No na kũngĩkorwo, tondũ kwĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩtarĩ mĩake, ũgathiĩ ũkonio mũgũnda na gũtirĩ mũndũ wakĩte itũra rĩu rĩkĩrĩ na cibũ, ndũthiĩ nginya gwa cibũ, ndũthiĩ kwĩ headman, ndũke nake ona ti kaba ũmũgũrĩre cai, ũmwĩre ũka tũthiĩ ngũtware mũgũnda. But you be very sure atĩ ũrĩa ũrakwenderia nĩwe mwene mũgũnda, na andũ arĩa megũgũteithia ona gwĩka ũguo nĩ aikaria kũu kana nginya cibũ wa itũra rĩu, tondũ nĩoĩ andũ acio. Yes, na tũngĩbuata ũguo no tũhote gũkorwo tũkĩeherera hathara. Mathĩna maya mothe. Kamau, nyũmba kana family nĩyo mũthingi wa maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩka, na mũgũnda ũgakorwo nĩ ũrĩ maithori maingĩ mũno kumana na wanangi mbeca na maũndũ macio mothe. Andũ magakorwo makiuga hena bata mũthuri agĩthiĩ kũgũra akamenyithia ciana na mũtumia, ndathiĩ kũgũra kĩndũ kĩna kĩ handũ hana, na angĩendia akamamenyithia. We nĩ ũretĩkania ũhoro wĩgiĩ tĩri na family icemanie? Actually, ndigwĩciria ingĩkorwo itegũcemania nĩkĩ, tondũ nĩ ngũrigwo ũngĩkorwo ũkĩgũrĩra ũ angĩkorwo ndũra invest na family yaku. So it is very necessary. Last week ndĩronire mũthuri arokire handũ aragũra mũgũnda, arathiĩ aragũra kea, kumbe matũrĩte macĩvĩte mbeca na mũtumia wake for around 7 years. Arathiĩ kũgũra mũgũnda tarĩ gũ surprise mũtumia, araneana mirioni 5, na kumbe nĩ rĩera. Ũguo akĩinũka arathire gũ surprise mũtumia na rĩera. Thaa ici ndarĩ arera mũtumia ũrĩa kũrathire kana kũrĩa arahirire mbeca. Mũtumia oĩ kũrĩa ona mũgũnda. Mũtumia oĩ kũrĩa, actually oĩ kũrĩa na mũgũnda, mũthuri ndaramwĩra nĩ rĩera. Now this is what I can say: andũ mangĩ address issue ĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda na ũikaro as a family, as a union, it is easier, tondũ nawe mwenyewe nĩ kwahagĩrĩria stress, tondũ na kũngĩkinya nĩ wahenio, ndũnahenio, you are not blamed. Ndũkuga tũrarĩ hamwe. Ĩĩ, tondũ arũme nĩ tũikoraga handũ horu mũno. Ũcio nĩ akũremwo nĩ gwĩtetera. Nĩ akũremwo nĩ gwĩtetera. So the best way nĩ korwo nĩ twa handle ũndũ ũyũ twĩ hamwe, and atumia nĩ andũ a bata mũno, especially thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda, tondũ the moment ũkoragwo we ũkĩbargain na ũkĩrora mechanism ya gwĩka transfer rĩ, they have a sixth sense ĩhotaga gũkorwo ĩkĩmateithia kana hena kaũndũ funny karathiĩ na mbere. So it is good to have your spouse ũkĩgũra. At the same time, it is also good to have the family ũkĩtua nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrendia, ĩ tondũ one of the document nĩ ĩrĩbataranaga for transfer is a spousal consent. Nĩ etĩkĩrĩte. Atĩ nĩ etĩkĩrĩte wendie mũgũnda ũrĩkũ, mũgũnda ũcio. However, ũngĩigua no opt kwaga kwĩra mũtumia waku ũkĩgũra, ũkĩendia nĩ ũkamũbatara. So angĩkorwo nĩ ũkamũbatara ũkĩendia rĩ, ndũkĩmwĩre ũkĩgũra. Yes. Ĩ Nĩ mĩaka ĩrĩkũ mĩega mũndũ gũkorwo akĩanjia gũkorwo akĩgũra na kwĩgwatĩra mĩgũnda? Na ndĩroria ũguo tondũ ithuerĩ tũkĩrĩ andũ ethĩ, tũkĩrĩ andũ tũrageria gũkũra na ũtũro. Nĩ hahega ha mũndũ kuga anga rĩu nĩ ngwanjia kũgũra? Harĩa hega mũno rĩ, na age ĩrĩa njega mũno ya mũndũ kũgũra property nĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ wĩna this chance, tondũ ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkire ira, you don't have anything, ndũrĩ na maũndũ ũngĩhota gwĩka kana gũcenjia maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. However, ũmũthĩ no ũhote kũ make a decision, na the best way nĩ gũikara na plan. For example, tũngiuga kana mũndũ akorwo aigĩte atĩrĩrĩ, by the end of this year nĩ ngũkorwo na share igĩrĩ, then mũndũ ũcio amĩkaga a plan, a strategic plan ya ũrĩa ekũ achieve plot irĩkũ, plot icio igĩrĩ. So the best time ya kũ invest, especially nginya kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ rĩu. Na nĩ tũtige nĩ wega kwĩrirĩria gũikara kũndũ kwega, nĩ wega kwĩrirĩria gũikara high end estates. However, probably you don't have the means, you don't have that immediate background ya gũgũteithĩrĩria gũikara kũndũ ta kũrĩkũ, kũndũ ta kũu. Ta invest according to your ability today, tondũ rũciũ rwaku rĩ is dependent na harĩa ũrũgamĩte ũmũthĩ. Angĩkorwo ũrũgamĩte rĩera-inĩ rĩ, ũngĩkĩhota atĩa rũciũ kũgũra kea kũndũ kwega na kwa goro? Reke tũthondeke harĩa tũrũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Njokererie kũrĩ Bushline, raini ĩno ya ithaka citũ. Gwa kahinda karĩa ũkoretwo wĩra-inĩ, hena harĩa ũngiuga wĩrahagĩra gũkorwo nĩ ũhete andũ aya mũciĩ, nĩ wĩkĩte kaũndũ, kana nĩ ha ũngiuga gĩkeno kĩa biacara yaku gĩtheceire? One, no nyende kuga atĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kambuni ya Bushline na tũgĩũka into the market, one, tuokire gũ solve a certain gap twa realize within the market. Number one, nĩ kwarĩ na lot of dishonesty. Number two, nĩ kũrĩ andũ aingĩ, especially youth, matamenyaga ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩown property in the best way. Na kwĩna andũ makoragwo na property, na property ici ciao rĩ, matingĩcihũthĩra as a collateral somewhere. So we came kũthondeka kana kũrehe a solution towards those gaps. Over the time twĩna experience njiganu, tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tũhete andũ makĩria ya 600 gũikaro, 600, over 600, arĩa nĩ tũhotete kwenderia share na andũ magaka. Bushline tũkoragwo na departments cigana ũna. Nĩ tũkoragwo na Bushline Properties, Bushline Construction, Bushline Survey, Bushline Research, na icio ciothe twacinyitithania hamwe rĩ, nĩ itũteithagĩrĩria gũkorwo tũgĩsettle kana tũkĩhe mũndũ ũrĩa twendeirie mũgũnda kana client aitũ services iria marenda, tondũ the moment twakwenderia broti, ona gũgwakĩra nĩ tũgũgwakĩra, you see. Na two, nĩ tũhotaga still at the same time gũkorwo tũgĩteithĩrĩria Kenyans. Nĩ ũragũra kea ĩ, na ndũnakenio nĩ cia iria ci kwa Bushline, yes, nĩ wona company C kana kwĩ mũndũ fulani ĩ, nĩ tũgũteithagĩrĩria atĩrĩrĩ kũhota kũ identify na gũ verify the documentation, even to oversee the sale agreement on that nature, nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ tũraheana a solution to the sector. Ti wega gũkoragwo ũraigua o mũthenya he mũndũ ũtunyirwo, he mũndũ ũtunyirwo, he mũndũ ũtunyirwo. Rĩu no ũngĩgĩthiĩ gũkĩrescue mũndũ ũcio, at least we feel good. That is, ũcio nĩ ũndũ ũmwe Tũtigakorwo twĩrehagĩra cikĩũrĩra. Rĩrĩa tũrahota gũkorwo tũkĩ ensure atĩ Kenyans matiratunywo, tondũ sector ĩno nĩ ihũrĩte na ũkora mũingĩ mũno, tondũ tugire ĩrĩ ona mbeca nyingĩ, yes. Nĩkĩ kĩa mwanya gatagatĩ ga kambuni iria ingĩ ciothe na Bushline? Bushline nĩ tũhotete ku identify property citũ na tũgaci categorize in two ways. Number one, nĩ tũhotaga kuoya property tũgaci categorize as residentials. Ũguo icio tũkoragwo tũkĩrĩra clients aitũ, we nĩ woka ũrenda property residential, we are able to take you in that estate. Nĩ tũcokaga tũkoya property ingĩ tũgaci identify gũkorwo irĩ commercial, whereby andũ arĩa maroka hau kana andũ arĩa tũrenderia, nĩwe wĩna meciria ma gwaka a high rise, whereby nĩ tũkoragwo tũ providĩte structural plans, architectural plans cia such kind of high rise kana residentials. Ũguo nĩ tũhotaga gũkorwo tũ identify, tũkaiga atĩrĩrĩ, broti citũ rĩ, ici nĩ residential, ici nĩ commercial, na tũgakĩongerera all the value additions, tũgekĩra bara, gate, tũkairiga, tũkarehe thitima, Maũndũ mothe maĩ, makagĩrĩra. Maũndũ mothe ũgĩũka ũroka gũkora kĩea kĩega, handũ hangĩikarĩka, handũ hangĩikarĩka, atĩ no nyũmba ũgwaka, na ũngĩenda tũgwakĩre, we do no it. Tũkũmĩaka. Yes. Ndĩrenda kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩrori wa Kameme TV, Yes. gĩa ũtaro kana kĩrĩa gĩothe kĩ thĩinĩ wa ngoro yaku harĩ kamera ĩrĩa. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ mahinda mega twakorwo tũkĩaranĩria nawe, no he ũndũ ngwenda gũkwĩra. Mũthenya wa kũgũra property nĩ ũmũthĩ. Na ndũkone ta wĩna ũtonga mũingĩ mũno hihi kana wone ta wiganĩrĩte. Ona andũ arĩa mena mbeca nyingĩ rĩ, no marutaga wĩra nĩ tondũ gũtirĩ nyingĩ citongagĩrĩrwo. Reke tũ invest thĩinĩ wa tĩri, tũcerere kwa Bushline kana o handũ hangĩ hihi ũngĩkorwo ũgĩteithĩka, nĩgetha ũtuĩke wa kũigithia na ũgĩe na mburoti. Mburoti ĩyo ũ make sure ĩna title, nĩ wa verify wega, reke ndũgatuĩke victim wa tũrĩa nĩme, nĩ tondũ information nĩ nyingĩ ya gũgũteithĩrĩria we kũmenya atĩ kĩrĩa ũragũra gĩtirĩ na thĩna, ti kĩroge. Bwana Albert, Bushline nĩ twendagia mburoti honoku na twendagia tũrĩa honoku. Mburoti honoku na mburoti mwendagia mũrĩa honoku honoku. Na twendagia tũrĩa honoku. Try us today na nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Onokorwo ndũragũra kuma kũrĩ ithuĩ, nĩ tũgũgũteithĩrĩria kũ identify atĩ kĩrĩa ũragũra nĩ kĩega na nĩ kĩra meet the necessary requirements. Yes. Mburoti honoku ciendagio nĩ andũ ahonoku. Exactly. Mwĩrore wa Kameme TV, niĩ gũtirĩ maũndũ mangĩ ngũkorwo ngĩongerera cia ũhonoku cia kinya nĩ hau ũngĩgate ciringi yaku ngwĩraga niĩ ndũkegwatia Njũgũna wa Ng'ang'a, nĩ ndakuonia gacĩra ga kũrĩa ũkũgera na makĩria ona andũ arĩa ũngĩhũthĩra kumania na hau. Tũhũmũke o hanini, maũndũ no marathiĩ makĩingĩhaga thĩinĩ wa ng'ũndũ na ũikaro.